Muthekania muhunjia wa minyonyo Mankush riu ni yumiritie ng'enda-ini cia ukinyaniria ta kuria mwena wa Facebook na TikTok kuheana motaro kuri mafans ake, na tutanamba gukumenyithia maria Mankush eyumiritie kuhe mafans ake no tukuria na gitio utuike wa gusubscribe, like, comment na ndukariganirwo kuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwogo wa Mugikuyu. Muhunjia wa minyonyo uria uikaine gukorwo muthekania wi gato bururi wa Kenya riu ni yumiritie kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ta Facebook na TikTok kuheana motaro kuri mafans ake, na o ni thutha wa Mankush kurumwo ni mafans ake ni undu wa kuonekana akiingirira wa muratha uria riu urarwira giti kia atumia kuria mwena wa Kiambu, na wa muratha ni thutha wa kuga ati Kiambu ni kurabatarania thibitari cia aguruki na haria onekanire agikiria andu makeki, na twinaga video ka Mankush karia arahe andu mataro no nguria na gitio wirorere nginya mwisho na ndukariganirwo gutiga mawoni maku haria comment section ine na nitukuona kuringana na video ino. Guku ni kwa Africana CN. Leo ngirumo na werumane utiri utigana na uria wakuruma nitakuiye gikuga nawe okuga amenya mundu raithikiria kuga hena ngui igiri warumukira na ndukanacokania mundu kuri mundu ingi itakoragwo na wira wa kuruta cietereire wa ikurume cietereire wiki undu ikurume riu rigicindana nao makugari nawe okuge ndugacoke gukuga makuga tiga ndona andu aingi muno marumitwa social media ni ona ni no numagwo nao makarumana riu ukona ngui irakuga ya ndabu warumokira wikire tugithire baburuzi na gya kirathirari na mbura ikare thikwe thimu kirumani na wetu mundu rumekire gikigirire baburuzi ya thamba kirigana no guthambia kanua no kina thimi yeteire warie gikugu riu mwana nao tumia augeta uria Ngai arire Ibrahim aria magakuruma nie ngamaruma na waria magakurathima nie ngamarathima akonuri mutu wa kuruma na social media tiga nayo akonuri mutu wa gucokania social media tiga social media ni gikeno giagu o mundu aigue ni aria kiundu tia utindo gicoka tia gwetagirira andu aria angi marie cokie we ukaria ri macokie. Thank you, I love you.